Mwonyi nire moinaga. Ate moinaga atia tugokira tene. Tugokira tene, tugokira tene. Turature Ruto. Etuko moinire. Nenyu mwathuri Ruto kana tinywe. Thirikari ino ni anyu kana ti anyu. Na no murone mundu mume thirikari ati mweterere mugathondeke 2027. Keki ni yao. Ni mukora keki irio mweja kana mwetheini. Onde muria tere andu aitu. Nie ndaugira cia kubali kushindwa si? Twagwa tukiiganira. Tondu thirikari yo yothe gitikia beti ni miaka 5. KMC ni miaka igana. Gikia gavana. Ona gia senator niguo. No andu aria meka campaign ni mamurire maundu. Nimwaigua beti yake muraka kani kana gakwa. Beti arutagira ofisi yakwa. Iragwo iriragira rukuini kaya kuiga. Umuthi uyu ni we women ke. Netiguo. Niara mutwarithia wega kandara mutwarithia wega. Niara mutwarithia wega. Na hindi ria beti uga kwenda guikara thirikari ni ri. Akauga ekwenda gutuika esteri ri. Ore wikara kwa muthamaki niguo akamenya uria ruriro rwa ruracirirwo ri. Mukwenda ikare kana oime. Aikare theinie. Ndakigwire muruge mutika muthura. Tinywe. Kogo murenda ikare kana ndaga ikare. Amo mathire. Ni amurona indo imwe tutumirwo ni president tumurehere. Tondu mbeca cia women rep ni milioni 7 constituency. Na itingeigana ona ngienda. Nicio matangi, nicio hema, nicio mirigiti, nicio basari. Milioni cigana? MP akoragwo pa constituency na makiria ma milioni 200. Amawe haria no akwire oguo. Na magacoka ni makorwo na tunge makongagirwo twa thitima, twa barabara, twa ki kugo MP ari ombe gavana. Gavana na bilioni. Amaranyita. Kugo no aroketi bilioni o thini wa constituency. Na mwena senator mwathurire niguo nake akamwira atire turarehire bilioni cigana ona thini wa county na cirutite wira no na turenda cirute wira uyu inywe mukwenda andu marioka kumuhe mucene wa 2027 nie kana guka kumwira tukinyiti miaka ire turutite wira haha na miaka iyo ino ire tigarite turenda gwikona murenda atie inywe endeleo murenda wira kana mucene endeleo murenda wira kana siasa siasa he mundu uri inuka hwaini ati arenge siasa tondu tuhurire siasa ite tikava maendeleo tukareria mwana tocio gwetwo nduta korwo nie ni ndarumaga president ri ingiamuhurire thimu yakwa ndimure horo wa nduta ni angioire ni angiamuteithirie tuindo tumuona beti uka haha ena andu aitu mainuka mundu na kamurengeti unge kwinuka na kamukondoro niguo na tutikwa kanyamu gakuria nima korwo ni anahura thirikari no hate uguo ni ndamuthaitha ane mwenye ni ndimwiraga nanga mwiro horo wama inyue ni nyumwa hoire thirikari no tuinaga atiriri mutongoria magana iguru kwa Ngai magakwenda inde kwa andu tondu athuragirwo ndani Ngai akamurona maendererio maruta ucio mutherie na mwamure ni Ngai nia rugamire mbere andu mamenye urathimire thongoria ucio nwe mwana athimeire na kura cianyu na kai mwagitigire kuhoya eni mutiona gaitu ateti umuthero kwa tutiranaria na beti ucio twi hamwe niguo bara citu na beti kana wa mauari icio ni mukuingirira inyo mwende maendeleo de wa kiama kia Jubilee beti na wa maua ni ya UDA mheshimiwa wanyu ni wa ANC kwena ichama ingĩ cia nyakere itagwo Farmers Party kionjore ni arigi yake ndiwe gitagwo atia gitagwo TSP na keore ni arigi gitagwo takamugo ni arigi gitagwo tujibe ni mure mwari akiama ha turehire kiama kana maendeleo kana ciama ni igwirio rucio noke na rucio rubungi ciama ni ratuteithia na hindi ingi mutikarore mundu tondu ni okana murumo murathikiriria mukarora mundu wira uria kumurute aguturutira aige ito turamwira horo wa 2027 tondu turamenya hatire wira turutite turenda kwari horo wa 27 na acio angere ni manyitirwo guoko ri acio ange marari uguo
tondu marenda itene na nene 2027 riu nie Sabina ndanene hari ni ndamuteithia titifata nyambe ndimuteithia uri ingihota umuthi ni mwatuhero thandu aitu ni mwatuhero turute hamwe na turute na thirikari ni mukwenda William Samoei Ruto arioka ende Peter wake kana munga ati arario kahoro oguo tuwaga njamba tike no Mount Kenya kana tuwa Mount Kenya nie ndari wa thirikari ya Uhuru PS aria mari ku hendio mari anini umuthi utwina PS 15 thini wa thirikari CS kana cabinet secretary twina igana mugwanja thirikari ni anyukana ti yanyu tetiguo koguo ithu twahitania koguo turieto atetire tutige kumurehere ithu murenda maendeleo andare kihoro cio riu asante ni mwaigua nie ndamuthaitha tugaga mwehoke Ngai tondu mwehoki mundu ni muru no ngoni urarakaritio ni thirikari ino na undu uri othe wiho nie ndakuhoya ikurukia sukari ikurukia macani ona cumbi tugu ikuruke thi uria mundu ucio ngihorera no mwire etikia Ngai utigane na thina no mwire mwehoki mundu ni ki tuinaga atia etikia Ngai utigane na thina ni are tuonagia maundu mega atwererie mothe maria moru ogie na igai ni undu etikia Ngai no ni mukwihoka Ngai hamwe icore ndegwa runjohi niyo iguru guku ni mwatutuma gwi gavana witu gwitoka Ng'anda ni uru muno ate guku kuratwika ate kwina basi raruta wira mathaa 24 tuge shetani ashindwe na twireka Ng'ata atumia mauga tondu wendo nyuaga riria tugukamuraga tugagukwira na we menyue niguo wigwa ndu ria ngora marai ucio muko mwitaga Mike Power muramwita Mike Power tumwire ekugerwo mbuni atumia ndekaga atia riu tigo uguo turenda guthi gwika Ng'ata Mike Power tumuhe warning tumwire ona guthie wetie court order we court order ya iguru utangihotana nayo tondu ngiuraga ciana cia andu aria niguo we utonge ni mugwitana na mahoya ucio Mike Power tuge ashindwe na riria tukurakarania na Betina wa Maua na MCO wanyu gwitwa Kang'ata na atumia amuraga tondu atumia ni ithuĩ twĩruo na mwana ithuĩ tũciaraga tiguo nĩ tũgũthiĩ kĩganda-inĩ kĩu gĩake ena court order kana atarĩ na court order tondu na ikorwo athondeka thumu ũrage athuri aitũ na anake aitũ netiguo na kwĩragwo gũtirĩ mũndũ ũgakua ataugĩte mbura na gũthia kĩ Mike Power tũkwĩre we wahota gũtonga ũmũthĩ no mbeca icio na tũgũguo mbere ya Ngai icio gacicokia na kĩrĩro kĩnene mũno nĩ tondu wa kũnina ciana citũ no wecirie atauga atia ũndũ ũrĩa Kahikakare kokoma perera-inĩ ataugĩte kuo ũrĩa wanaugithia arĩa angĩ Kahikakare kokoma perera-inĩ ataugĩte ũrĩa wanacaithia arĩa angĩ ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo menye ndũkaneke mũndũ Ngai nĩarĩhanagĩria ũraiguire tũcio rũrĩ ene tiguo na ngwihoka cibo itu na ndona ni ega muno ni othe haha ngwihoka gutire cibo njuaga njohi gutire i very good matikani ngwihoka hatire aya matingenyua ni ega na urainyure mwana mucamagia cibo nyure kwina ageni na matingenyua na inyue inyue kiu ni gicambanio kiria tuinaga gia gatanga pambara gicambanio gia gatangata ni gicambanio aca oya imoko na iguru oya igarura monyi niria moinaga ati moinaga atia tugokira tene tugathure Ruto etuko moinire nenyu mwathuri Ruto kana tinywe thirikari ino ni anyu kana ti yanyu na no murone mundu mume thirikari ati mweterere mugathondeke 2027
keki ni yao ni mukora keki irio mweja kana mwetheini unde moria tere andu aitu nie ndaugira cia kubali kushindwa si twagwa tukiiganira tondu thirikari yo yothe gite kia beti ni miaka 5 KMC ni miaka igana ikia gavana ona gia senator niguo no andu aria meka campaign ni mamurire maundu na mwaigua beti yake muraka kani kana gakwa beti arutagira ofisi yakwa iragwo iriragira rukuini kaya kuiga umuthu yo ni wa women ke netiguo Nyara mutwarithia wega kandara mutwarithia wega. Nyara mutwarithia wega. Na hindi ria beti uga kwenda guikara thirikari-ini ri. Akauga ekwenda gutuika esteri ri. Uria wikara kwa muthamaki niguo akamenya uria ruriro rwa ruracirirwo ri. Mukwenda ikare kana ime. Aikare theinie. Ndakigire muruge mutikamuthura. Tini we. Koguo murenda ikare kana ndaga ikare. Amu mathire. Nyamurona indo imwe tumirwo ni president tumurehere. Tondu mbeca cia women rep ni milioni 7 constituency. Na itingeigana ona ngienda. Nicio matangi, nicio hema, nicio mirigiti, nicio basari. Milioni cigana? MP akoragwo pa constituency na makiria ma milioni 200. Amawe haria no akwire uguo. Na magacoka ni makorwo na tunge makongagirwo twa thitima, twa barabara, twa ki kugo MP ariombe gavana na bilioni amaranyita kogo no aroketi bilioni all the wa constituency na mwena senator mwathurire niguo nake akamwira atire turarehire bilioni cigana ona thini wa county na cirutite wira no na turenda cirute wira uyu inyuĩ mukwenda andu marĩũkaga kumuhe mucene wa 2027 nie kana guka kumwira tukinyiti miaka 2 turutite wira haha na miaka ino iri tigarite turenda gwikona murenda atia inyuĩ murenda wira kana mucene murenda wira kana siasa siasa he mundu uriinuka hwaini ati arenge siasa tondu tuhurire siasa ite tikaba maendeleo tukariria mwana tocio gwitwo nduta korwo nie ni ndarumaga president ri ingiamuhurire thimu yakwa ndimwire horo wa nduta ni angioire ni angiamuteithirie tundo tumuona beti uka haha ena andu aitu mainuka mundu na kamuringiti unge kwinuka na kamukondoro niguo atutikuwa kanyamu gakuria nima koroni anahura thirikari no hatu yoguo ni ndamuthaitha ani muwe ni ndimwiraga nanga mwiro horo wama inyuĩ ni nyumwa hoire thirikari no tuinaga atiriri mutongoria magana iguru kwa Ngai magakwenda indekwa tondu athuragirwo ndani Ngai akamurona maethererio maruta ucio mutherie na mwamure ni Ngai nia rugamire mbere andu mamenye urathimire thogoria ucio ndwe mwana thimire na kura cianyu na kai mwagitigire kuhoya eni mutiona gitu ateti umuthero kwa tutiranagia na beti ucio twi hamwe neguo bara citu na beti kana wa mauari icio ni mukuingirira inyo mwende maendeleo de wa kiama kia Jubilee beti na wa maua ni ya UDA mheshimiwa wanyu ni wa ANC kwena ichama ingĩ cianya kĩrĩa itagwo Farmers Party kĩonjore nĩ arĩ gĩake ndiwe gĩtagwo atĩa gĩtagwo TSP nake ũrĩa nĩ arĩ gĩtagwo atĩa Kabogo nĩ arĩ kĩngĩ gĩtagwo Tujibebe nĩ mũrĩ mwarĩ kĩama ha tũrehire kĩama kana maendeleo kana ciama nĩ igũrĩo rũciũ noke na rũciũ rũngĩ ciama nĩ iratũteithia na hĩndĩ ĩngĩ mutikarore mundu tondu nioka na murumo murathikiriria mukarora mundu wira uria kumurute aguturutira aingi aitu turamwira horo wa 2027 tondu turamenya hatire wira turutite turenda kwari horo wa 2027 na acio angi ni manyitirwo guoko ri acio angi marario guo tondu marenda itene na nene 2027 riu nie Sabina ndanere ri ni ndamuteithia titifata nyambe ndimuteithia uri ingihota umuthi ni mwatuhero ndandu aitu ni mwatuhero turute hamwe na turute na thirikari ni mukwenda William Samoei Ruto arioka muno ende Peter wake kana munga ati arario kahoro uguo tuwaga njamba tike
no Mount Kenya kana tuwa Mount Kenya nie ndaro wa thirikari ya Uhuru PS aria mari ku hindi o mari anini umuthi utwina PS 15 thini wa thirikari makofi CS kana cabinet secretary twina igana mugwanja thirikari ni anyukana ti yanyu tetiguo koguo ithu twahitania koguo turi ato atetire tutige kumurehere Kuturehereria. ithu murenda maendeleo andari ki uhoro ucio ri Asante. ni mwaigua nie ndamuthaitha tugaga mwehoki Ngai tondu mwehoki mundu ni muru no ngoni uranakaritio ni thirikari ino na undu wothe uri othe wiho nie ndakuhoya ikurukia sukari ikurukia macani ona cumbi tu ikuruke the ure mundu ucio ngihorera no mwire etikia Ngai utigane na thina no mwire mwehoki mundu ni ki toinaga atia etikia Ngai utigane na thina ni are tuonagia maundu mega atwererie mothe maria moru ogie na igai ni undu etikia Ngai no mwe mwehoka Ngai hamwe icore negwa runjohi niyo iguru guku ni mwatutuma gwika gavana witu gwitoka ngada ni uru muno ate guku kuratwika ate kwina basi raruta wira mathaa 24 tuge shetani ashindwe na twireka ngata atumia mauga tondu wendo nyuaga riria tugukamuraga tugagukwira na we menyue niguo wigwa ndu ria ngwira marai ucio muko mwitaga Mike Power muramwita Mike Power tumwire ekugerwo mbuni atumia ndekaga atia riu tigo go turenda guthi gwika ngata Mike Power tumuhe warning tumwire ona guthie wetie court order we court order ya iguru utangihotana nayo tondu ngiuraga ciana cia andu aria niguo we utonge nimo gwetana na mahoya ucio Mike Power tuge ashindwe na riria tukurakarania na Betina wa Maua na MCO wanyu gwitwa Kang'ata na atumia amuranga tondu atumia ni ithu twirwo na mwana ithu tuciaraga tiguo ne tuguthie kiganda-ini kiu giake ena court order kana tari na court order tondu na ikora thondeka thumu oragia thuri itu na ndake itu netiguo na kwiragwo gutire mundu gakua ataugite mbura na guthia ki Mike Power tukwire we wahota gutonga umuthi no mbeca icio na togogwo mbere ya Ngai icio gacicokia na kiriro kinene muno ni tondu wa kunina ciana citu no wecirie atauga atia undu uria Kaita kare kokoma perera-ini utaugite kuo uria wanaugithia aria angi Kaita kare kokoma perera-ini utaugite uria wanacaithia aria angi undu uria utangienda gwikwo menye ndukaneke mundu Ngai ni arihanagiria urai mure tuciorore ene tiguo na ngwihoka cibo itu na ndona niega muno ni othe haha ngwihoka gutire cibo njuaga njohi gutire i very good matikani ngwihoka hatire aya matingenyua niega na urainyure mwana mucamagia cibo nyure kwina ageni na matingenyua na inyue inyue kiu ni gicambanio kiria tuinaga gia gatanga pambara gicambanio gia gatangata ni gicambanio aca oya imoko na iguru oya ikarura munyinire moinaga ati moinaga atia tugokira tene tugathure ruto etugo moinire nenyu mwathurire ruto kana tinywe thirikari ino ni yanyu kana ti yanyu na no murone mundu mume thirikari ati mweterere mugathondeke 2027 keki ni yao ni mukora keki irio mwenja kana mwetheini unde muria atirira andu aitu nie ndaugira ciakubali kushindwa si twagwa tukiiganira tondu thirikari yo yothe giti kia beti ni miaka 5 KMC ni miaka igana ikia gavana ona gia senator niguo no andu aria meka campaign ni mamwirire maundu
na mwaigua Beti akimura kaka ni kana gakwa Beti arutaira ofisi yakwa iragwo iriragira rukuini ka yakwa iga umuthi uyu ni wa women k netiguo ngera mutwarithia wega kandara mutwarithia wega ngera mutwarithia wega na hindi ya Beti uga kwenda guikara thirikari-ini ri akauga ekwenda gutuika esteri ri uria wikara kwa muthamaki niguo akamenya uria ruriro rwa ruracirirwo ri mukwenda ikare kana oime ndakegwire kuruga mutikamuthura tiniwe koguo murenda ikare kana ndagaikare amumathire niamurona indo imwe nitumirwo ni president tumurehere tondu mbeca cia women rep ni milioni 7 constituency na itingeigana ona angienda nicio matangi nicio hema nicio mirigiti nicio basari milioni cigana MP akoragwo pa constituency na makiria ma milioni 200 amawe haria no akwire oguo na magacoka ni makorwo na tunge makongagirwo twa thitima twa barabara twake kugo MP ariombe gavana na bilioni na maranyita kugo no aroketi bilioni o thini wa constituency na mwena senator mwathurire niguo nake akamwira atire turarehire bilioni cigana ona thini wa county na cirutite wiro no na turenda cirute wiro uyu inywe mukwenda andu marioka kumuhe mucene wa 2027 nie kana guka kumwira tukinyiti miaka ire turutite wira haha na miaka iyo ino ire tigarite turenda gwikona murenda atia inywe murenda wira kana mucene murenda wira kana siasa he mundu uriinuka hwaini ati arenge siasa tondu tuhurire siasa ite tikava maendeleo tukariria mwana tocio gwetwo Nduta korwo nie ni ndarumaga president ri ingiamuhurire thimu yakwa ndimwire horo wa Nduta ni angioire ni angiamuteithirie tuindo tumuona Beti uka haha ena andu aitu mainuka mundu na kamuringiti unge kwinuka na kamukondoro niguo atutikuwa kanyamu gakuria nima korwo ni anahura thirikari no hate uguo ni ndamuthaitha ani mwe ni ndimwiraga nanga mwire horo wa ma inyue ni nyumwa hoire thirikari no tuinaga atiriri mutongoria magana iguru kwa Ngai magakwenda inde kwa tondu athuragirwo ndani Ngai akamurona maendererio maruta ucio mutherie na mwamure ni Ngai nia rugamire mbere andu mamenye urathimire thongoria ucio nwe mwana thimire na kura cianyu na kai mwagitigire kuhoya eni mutionaga itu ateti umuthero kwa tutiranagia na Beti ucio twi hamwe niguo bara citu na Beti kana wa mauari icio ni mukuingirira inyo mwende maendeleo de wa kiama kia Jubilee Beti na wa maua ni ya UDA mheshimiwa wanyu ni wa ANC kwena ichama ingĩ cianya kĩrĩa itagwo Farmers Party kĩonjore nĩ arĩ gĩake ndiwe gĩtagwo atĩa gĩtagwo TSP na kĩorĩa nĩ arĩ gĩtagwo atĩa Kabogo nĩ arĩ kĩngĩ gĩtagwo Tujibebe nĩ mũrĩ mwarĩ kĩama ha turehire kĩama kana maendeleo kana ciama nĩ igũrĩo rũciũ noke na rũciũ rũngĩ ciama nĩ iratũteithia na hĩndĩ ĩngĩ mutikarore mundu tondu nioka na murumo murathikiriria mukarora mundu wira uria kumurute aguturutira aingi aitu turamwira horo wa 2027 tondu turamenya atire wira turutite turenda kwari horo wa 2027 na acio angĩ ni manyitirwo guoko ri acio angĩ marario guo tondu marenda itene na nene 2027 riu nie Sabina Daniel ri ni ndamuteithia titibata nyambe ndimuteithia uri ingihota umuthi ni mwatuhero thandu aitu ni mwatuhero turute hamwe na turute na thirikari ni mukwenda William Samoei Ruto arioka muno deputy wake kana munga ati arario kahoro oguo tuwaga njamba tike no Mount Kenya kana tuwa Mount Kenya ni ndari wa thirikari ya Uhuru PS aria mari kuo hindi o mari anini umuthi utwina PS 15 thini wa thirikari CS kana cabinet secretary tu naigana mugwanja thirikari ni anyukana ti yanyu tetiguo koguo ithu twahitania koguo turi ato atetire tutige kumurehere uturehereria ithu murenda maendele
Maendeleo. Andare kihoro cio riu. Asante. Ni mwaigua? Nie ndamuthaitha tugaga mwehoke Ngai tondu mwehoki mundu ni muru. Ni murume. Ngo ni urarakaritio ni thirikari ino na undu uria othe wiho. Nie ndakuhoya ikurukia sukari, ikurukia macani, ona cumbi. Tu ikuruke the wira mundu ucio ngihorera. No mwire etikia Ngai utigane na thina. No mwire mwehoki mundu ni ki? Ni murume. Toinaga atia etikia Ngai utigane na thina. Ni arituonagia maundu mega atwererie mothe maria moru ugie na igai ni undu etikia Ngai no mwe mwehoka Ngai hamwe icore ndegwa runjohi niyo iguru guku ni mwatutuma gwi gavana witu gwitwoka Ng'anda ni uru muno ati guku kuratwika ati kwina basi iraruta wira mathaa 24 tuge shetani ashindwe na twire Kang'ata atumia mauga tondu wendo nyuaga riria tugukamuraga tugagukwira nawe umenyue niguo wigua ndu uria ngwira marai ucio muko mwitaga Mike Power muramwita Mike Power tumwire ekugerwo mbuni atumia ndekaga atia riu tigo uguo turenda guthi gwika Ng'ata Mike Power tumuhe warning tumwire ona guthie wetie court order we court order ya iguru utangihotana nayo tondu ngiuraga ciana cia andu aria niguo we otonge ni mugwitana na mahoya ucio Mike Power tuge ashindwe na riria tukurakarania na Betina wa Maua na MCO wanyu gwitwa Kang'ata na atumia amuranga tondu atumia ni ithuĩ twĩruo na mwana ithuĩ tũciaraga tiguo nĩ tũgũthiĩ kĩganda-inĩ kĩu gĩake ena court order kana atarĩ na court order tondu na ikorwo athondeka thumu ũrĩa gĩa athuri aitũ na anake aitũ nĩ tiguo na kwĩragwo gũtirĩ mũndũ ũgakua ataugĩte mbura na gũthia kĩ Mike Power tũkwĩre we wahota gũtonga ũmũthĩ no mbeca icio na tũgũguo mbere ya Ngai icio gacicokia na kĩrĩro kĩnene mũno ni tondu wa kunina ciana citu no wecirie atauga atia undu uria Gaitokare kokoma perera-ini utaugite kuo uria wanaugithia aria angi Gaitokare kokoma perera-ini utaugite uria wanacaithia aria angi undu uria utangienda gwikwo menye ndukaneke mundu Ngai niarihanagiria uria imure tuciorore ene tiguo na ngwihoka cibo itu na ndona niega muno ni othe haha ngwihoka gutire cibo njuaga njohi gutire i very good matikani ngwihoka hatire aya matingenyua nega na unainyure mwana mucamagia cibo nyuria kwina ageni na matingenyua na inyue inyue kiu ni gicambanio kiria twainaga gia gatanga pambara gicambanio gia gatangata ni gicambanio aca oya imoko na iguru oya igarura munyinire moinaga ati moinaga atia tugokira tene tugathure Ruto etuko moinire nenyu mwathuri Ruto kana ti inyui thirikari ino ni yanyu kana ti yanyu na no murone mundu mume thirikari ati mweterere mugathondeke 2027 keki ni yao ni mukora keki irio mwenja kana mwe thĩinĩ unde muria tere andu aitu nie ndaugire asiakubali kushindwa si twagwa tukiiganira tondu thirikari yothe gĩtĩ kĩa Beti nĩ mĩaka 5 KMC nĩ mĩaka igana gĩkĩa gavana ona gĩa seneta nĩguo no andũ arĩa meka campaign nĩ mamwĩrire maũndũ na mwaigua Beti akĩmwĩra gaka nĩ kana gakwa Beti aruta wĩra obici yakwa ĩragwo ĩrĩragĩra rũkũ-inĩ kaya kũiga ũmũthĩ ũyũ nĩwe women kĩ nĩ tiguo nĩ aramũtwarithia wega kana ndaramũtwarithia wega nĩ aramũtwarithia wega na hĩndĩ ĩrĩa Beti ũguo ekwenda gũikara thirikari-inĩ rĩ akauga ekwenda gũtuĩka Esteri rĩ
ore wikara kwa muthamaki niguo kamenya ore ruriro rwa ruracirĩrwo ri mukwenda ikare kana oime aikare thĩinĩ ndakĩiguire kuuga mũtikamuthura tiniwe koguo mũrenda ikare kana ndagaikare amumathire nĩamũrona indo imwe nĩtũtũmirwo nĩ president tũmũrehere tondũ mbeca cia women rep nĩ milioni 7 constituency na itingĩigana ona angĩenda nĩcio matangi nĩcio hema nĩcio mĩrĩngĩti nĩcio basari milioni cigana MP akoragwo pa constituency na makĩria ma milioni 200 amaue harĩa no akwĩre ũguo magacoka nĩmakorwo na tũngĩ makongagĩrwo twa thitima twa barabara twake kugo MP arĩ ombe gavana na bilioni na maranyita koguo no aroketi bilioni o thĩinĩ wa constituency na mwena senator mwathurire nĩguo nake akamwĩra atĩrĩ tũrarehire bilioni cigana ona thĩinĩ wa county na cirutĩte wĩra ũyũ no na tũrenda cirute wĩra ũyũ inyuĩ mũkwenda andũ marĩũkaga kũmũhe mũcene wa 2027 kana gũka kũmwĩra tũkinyĩtie mĩaka ĩrĩ turutĩte wĩra haha na mĩaka ĩno ĩrĩ tigarĩte tũrenda gwĩka ũna mũrenda atĩa inyuĩ mũrenda wĩra kana mũcene mũrenda wĩra kana siasa siasa he mũndũ ũrĩinũka hwainĩ atĩ arenge siasa tondũ tũhũrire siasa ithe tikaba maendeleo tukarĩria mwana ta ũcio gwĩtwo Nduta korwo niĩ nĩ ndarumaga president rĩ ingĩamũhũrire thimũ yakwa ndĩmwĩre ũhoro wa Nduta nĩ angĩoire nĩ angĩamũteithirie tũindo tũmuona Betty ũka haha hena andũ aitũ mainũka mũndũ na kamũrĩngĩti ũngĩ kwĩnũka na kamũkondoro nĩguo na tũtikuwa kanyamũ ga kũrĩa nĩma korwo nĩ arahũra thirikari no ahote ũguo niĩ ndamũthaitha na nĩ mũĩ niĩ nĩ ndĩmwĩraga na ngamwĩra ũhoro wa ma inyuĩ nĩ inyuĩ mwahoire thirikari ĩno tũinaga atĩrĩrĩ mũtongoria umaga na igũrũ kwa Ngai tondũ athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũrona ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamire mbere andũ mamenye ũcio nĩwe mwarathimĩire na kura cianyu na kaĩ mwagĩtigire kũhoya ĩni mũtionaga ithuĩ ateti ũmũthĩ rũkwa tũtiranaria na Betty rũciũ twĩ hamwe nĩguo mbara citũ na Betty kana wa Maua-rĩ icio nĩ mũkũingĩrĩra inyuĩ mwende maendeleo ndĩ wa kĩama kĩa Jubilee Betty na wa Maua nĩ a UDA mheshimiwa ũrĩa wanyu nĩ wa ANC kwena ichama ingĩ cianya kĩrĩa itagwo Farmers Party kĩonjore nĩ arĩ gĩake ndiwe gĩtagwo atĩa gĩtagwo TSP nake ũrĩa nĩ arĩ gĩtagwo atĩa Kabogo nĩ arĩ kĩngĩ gĩtagwo Tujibebe nĩ mũrĩ mwarĩ a kĩama ha tũrehire kĩama kana maendeleo kana ciama nĩ igũrĩo rũciũ noke na rũciũ rũu rũngĩ ciama nĩ iratũteithia na hĩndĩ ĩngĩ mũtikarore mũndũ tondũ nĩ oka na mũrurumo mũrathikĩrĩria mũkarora mũndũ wĩra ũrĩa kũmũrute aingĩ aitũ tũramwĩra ũhoro wa 2027 tondũ tũramenya hatirĩ wĩra tũrutĩte tũrenda kwaria ũhoro wa 2027 na acio angĩ na nĩ manyitirwo guoko-rĩ acio angĩ mararia ũguo tondũ marenda itĩ nene 2027 rĩu niĩ Sabina Ndanenha-rĩ nĩ ndamũteithia tĩtibata nyambe ndĩmũteithie ũrĩa ingĩhota ũmũthĩ nĩ mwatũhe rũtha andũ aitũ nĩ mwatũhe tũrute hamwe na tũrute na thirikari nĩ mũkwenda William Samoei Ruto arĩoka deputy wake kana muga atĩ araria kahoro ũguo tuwaga njamba tike no Mount Kenya kana tuwa Mount Kenya niĩ ndarĩ wa thirikari ya Uhuru PS arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo marĩ anini ũmũthĩ ũtwĩ na PS 15 thĩinĩ wa thirikari CS kana cabinet secretary tu naigana mugwanja thirikari ni anyukana ti yanyu tetiguo koguo ithuĩ twahĩtania koguo tũrĩa atetire tũtige kũmũrehere ithuĩ mũrenda maendeleo na ndarĩkia ũhoro ũcio rĩu nĩ mwaigua niĩ ndamũthaitha tugaga mwĩhoke Ngai tondũ mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume koguo nĩ ũrarakarĩtio nĩ thirikari ĩno na ũndũ ũrĩa othe wĩho niĩ ndakũhoya gĩkũrũ kĩa cukari ikorokia macani ona cumbe to ikoroke thĩ ũrĩa mũndũ ũcio ũngĩhorera
no mwire etikia Ngai utigane na thina no mwire mwehoki mundu niki toinaga atia etikia Ngai utigane na thina ni arituonagia maundu mega atwehererie mothe maria moru ogie na igai ni undu etikia Ngai no mwe nimo kwehoka Ngai hamwe icore negwa runjohi niyo iguru guku nimo atutuma gwika gavana witu gutoka ng'anda ni uru muno ate guku kuratuika ate kwina basi raruta wira mathaa 24 tuge shetani ashindwe na twireka ng'ata atumia mauga tondu wendo nyuaga riria tugukamuraga tugagukwira nawe menyue niguo wigua ndoria ngora marai ucio muko mwitaga Mike Power muramwita Mike Power tumwire ekugerwo mbuni atumia ndekaga atia riu tigo go turenda guthi gwika ng'ata Mike Power tumuhe warning tumwire ona guthie wetie court order we court order ya iguru utangihotana nayo tondu ngiuraga ciana cia andu aria niguo we utonge nimo gwetana na mahoya ucio Mike Power tuge ashindwe na riria tukurakarania na Betina wa Maua na MCO wanyu gwetwa Kang'ata na atumia amuranga tondu atumia ni ithuĩ twĩruo na mwana ithuĩ tũciaraga tũtiguo nĩ tũgũthiĩ kĩganda-inĩ kĩu gĩake ena court order kana atarĩ na court order tondu naikũra nathondeka thumu ũrage athuri aitũ na anake aitũ netiguo na kwĩragwo gũtirĩ mũndũ ũgakua ataugĩte mbura na gũthia kĩ Mike Power tũkwĩre we wahota gũtonga ũmũthĩ no mbeca icio na tũgũgwo mbere ya Ngai icio gacicokia na kĩrĩro kĩnene mũno nĩ tondũ wa kũnina ciana citũ no wecirie atauga atĩa ũndũ ũrĩa Ngai ndakare kokoma mbĩrĩra-inĩ ũtaugĩte kuo ũrĩa wanaugithia arĩa angĩ Ngai ndakare kokoma mbĩrĩra-inĩ ũtaugĩte ũrĩa wanacahithia arĩa angĩ ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo menye ndũkaneke mũndũ Ngai nĩarĩhanagĩria ũraiguire cio rũrĩ ene tiguo na ngwĩhoka cibo itũ na ndona nĩ ega mũno nĩ othe haha ngwĩhoka gũtirĩ cibo njuaga njohi gũtirĩ very good matikanie ngwĩhoka hatirĩ aya matingĩnyua nĩ ega na ũrainyuĩ rĩmwe nĩ mũcamagia cibo anyu rĩrĩa kwĩna ageni na matingĩnyua na inyuĩ inyuĩ kĩu nĩ gĩcabanio kĩrĩa tũinaga gĩa gĩtanga pambara gĩcabanio gĩa gatangata nĩ gĩcabanio aca oyai moko na igũrũ oyai